Thigari wa thirikari ũraruta thigino. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio aikari a itũra rĩa Kayole, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa bamĩrĩ makĩria ma 84 kũmorerwo nyũmba ciao hwaĩ wa ira nĩ gĩtang'a kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkiuga nĩwe mwene mũgũnda ũrĩa aikari aya makĩte. Nĩ thigari wenzake. Kĩeha na maithori nĩcio iragũmĩire aikari aya matarĩ na wĩki o tiga kwĩrwo indo ciao igĩthũkangio ona thengia wa igoti kũruta watho matikamomorerwo. We have papers, the so-called papers ambazo administrator, a whole administrator anaita court order papers. How do you call court orders papers? And yet ulikuwa what were you to be served with? Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratwarithagio na mbere mathaa-inĩ ma ũtukũ ĩrakoreire aikari aya mateharĩrĩirie rĩu magĩtigwo maraire nja makĩgũnwo nĩ heho ũtukũ mũgima. Serikali ingilie kati mambo haya ya ploti hizi, kwa maana ni ploti 84 na watu ambao hawajajenga ni wachache sana, wengine wote wamejenga. Na hawa watu ambao wamejenga hapa ni watu wa pikipiki, ninawajua, ni watu wa soko ambao wanatafuta shilingi kumi kumi. Mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Lakeview Simon Wanyoike wa Nango nĩokĩire mwene mũgũnda ũyũ na maabitha a borithi kumana na hathara ĩrĩa maracũngĩire kũrĩ aikari aya ona thengia wa gũkorwo na watho wa igoti matikamomore nyũmba ici. Ni stay order imetoka koti Nakuru na imesainiwa na our DC was served by Geshoke Karoga na hii order, na DC akafanya vizuri sana. Wakati alisafiwa akapea Madam Chief. Mary Njoki nĩ ũmwe wa ene nyũmba ici na arauga marĩ na maratathi ma kuonania nĩ magũrire mĩgũnda ĩno mwaka-inĩ wa 2005 na magĩaka nyũmba ciao ĩndĩ gũtirĩ mũndũ wamoririe hĩndĩ ĩyo. Na baada ya kuamuliwa ikasemekana tunafaa kubomolewa, lakini hakuna haki ya kutubomolea kwa sababu kila kitu kinaonyeshana tayari tumenunua na mwenye shamba amelipwa, lakini bado yeye ana proceed kusema atabomoa. Bishop George Waruĩ nake nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na augĩte nĩ marĩhire mbeca ciothe na mwene mũgũnda ũyũ akĩneo mbeca ciake. Ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Virginia Waithera ũrĩa augĩte rĩrĩ nĩ igũtha kũrĩ o au matirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Mtu, ikiwa mtu ameweka pesa zake akafikisha shilingi 1 milioni ama 2 milioni, awe amejenga nyumba yake hata kama ni kidogo namna gani, alafu ikuje ibomolewe, hasara kubwa sana, hata laana kwa Mungu wa mbinguni. Kũngĩ nakuo thoko-inĩ ya Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi onjoria maraikara na hahũ thutha wa kũrutĩrwo mũkana wa kũmomora ibanda ciao nĩguo kũhe mweke waki wa barabara ĩkũhĩtũkĩra thoko-inĩ ĩno. Ciana citũ cioimagara nĩ mwacinina cioka Gĩkomba nĩ mwamateng'erithia kaĩ barabara ĩno ĩragera ndege ndamũthaitha tũgwĩka atĩa? Juu hata kama ni barabara, barabara haiwezi katoka kutoka huko viti vote, na wanasema barabara, wanataka barabara ya zimamoto. Kwani gari ya zimamoto ni kubwa namna gani? Kũringana na onjoria aya makoretwo makĩenderia ibanda-inĩ ici kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rĩu makĩhoya thirikari kũmonia kũndũ kũngĩ gwa kwenderia. Imefika sasa mambo ya barabara, wale wanatolewa na barabara ni milioni ya watu na hakuna mtu anatolewa tukiambiwa mahali, mahali tunaenda. Rĩu mongereire atĩ mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria thoko-inĩ ĩno ĩkoretwo arĩ igũtha kũrĩ o rĩu makĩũria mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra ndũgamano ĩno amu matingĩhota kuona ciringi 10,000 cia gũkombora ibanda. Rĩu ithuĩ tũikaraga nginya nyũmba cia raithi. Niĩ ndatũraga nyũmba ya 6,000, thaa ici ndaikara nyũmba ya 3,000 tondũ ndira afford, ndingĩhota kũrĩa nyũmba ya 6,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.